Ndakwenda mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega gagũthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango ya ciana ciake. Ĩyo nĩyo thimu ya mwaka ũyũ, no kiumia gĩkĩ tũrarora ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma kawaida. No age gũka na ngwa na marurumĩ na heni na maũndũ manene marĩa ũngĩciria nĩ egũka namo, no age kuona mũraika hena rũhiũ rwa njora okĩte akwĩrĩte ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũhingũrĩra mĩrango ũrĩa Petero akĩonire mũraika akĩmũhingũrĩra mũrango njĩra. No reke ngwĩre Ngai nĩ okaga na nĩ ahingũraga mĩrango in our day to day routines. Na ira nĩ tũronire atĩ mathĩna marĩa ũtunganaga namo o mũthenya macio ti makuonithania atĩ Ngai nĩ arenda gũkũnina kana Ngai hakuhĩ gũkweheria. Aca, mau nĩ magũkuonithia atĩ no wĩhoke Ngai thĩinĩ wa mathĩna macio na kũhingũrĩra mĩrango. Gideon nĩ kũhitha kuma kũrĩ mathĩna make, no Ngai amwĩrire ũrakĩhithana nĩwe nduĩte atĩ thĩna ũyũ woka nĩgetha ũgũteithĩrĩrie gũcaina, nĩgetha ũcaini. Thĩna ũyũ ndũroka gũkweheria, ndũroka gũkũnina, ndũroka gũkũhotomia, ona hũthĩra gĩkũyũ kĩu. Thĩna ũyũ ũroka nĩgetha ũcaine. Ĩyo ĩrarĩ topic tu mũthenya wa ira. Tũrarora ũrĩa Ngai eyonithanagia thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma kawaida. Tũtigatinde twetereire ngwa na marurume mwaka ũyũ wĩ wothe nĩgetha Ngai ahingũre mĩrango. Aca, egũka thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga on a day to day basis. No mũthenya ndĩra tũrora Ngai atũheaga rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma kawaida. Na ngũririkana ũhoro wa kamwana getagwo Daudi. Daudi nĩ ũmũĩ, mũrũ wa Jesse. No Daudi ndakĩambĩrĩirie na igweta ũrĩa tũmũĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ambĩrĩirie hana mũndũ mũriganĩre, mũndũ warĩ despised, mũndũ ũtarĩ igweta ũguo mũno. Brother ciake nĩo marĩ arũi thĩinĩ wa Israeli, marĩ part of Saul's army. Na ngwĩciria andũ acio marĩ njamba cia ita, na njamba cia igweta. Rĩu nĩndĩrageria kũimagine Daudi nĩ arigagwo, niĩ handũraga maũndũ ma family, gwatuĩka nĩ ng'ondu yendenda gũthiĩ kwara veterinary kana kũrĩithio, nĩ niĩ ndĩracitwara. Maũndũ macio mothe nĩ Daudi warutaga. Na ngwĩciria nĩ agĩkinyĩte handũ aigue stuck, aigue ignored, no atarĩ wa bata. Brother ciake hwainĩ makĩaria, nonire ũrĩa tũrire andũ acio, nonire ũrĩa morire, nona ngwa iria mũndũ ũcio ima nayo, makĩaria story icio. Daudi no aririe ũrĩa ng'ondu iranunga, no ũrĩa kũrĩa gũcitwarĩte ũmũthĩ nĩ mathĩna marĩkũ aima namo. Agagĩthekererwo tondũ we ndarĩ na rũgano rwerũ, aragia ũhoro wa ng'ondu. Mũtũrĩre wake warivuvaga raundi ng'ondu. Na tokorwo ngĩaria ũguo nĩ ũramenya your friends, your circles maragia ũhoro wa mawĩra merũ, maũndũ merũ mekĩirwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩronire ka appointment kerũ, ndĩna deal njerũ, ndĩna gakari kerũ, nĩ ndĩrathiĩ ga trip kũndũ kũna, maũndũ merũ. No we ũtũraga ũinaga o rwĩmbo rũrĩa waragia last year, no ruo ũraina ũkarigwo Mwathani, rũgano rwakwa nĩ rũgacenjia, rwĩmbo rwakwa nĩ ngarũcenjia kana ngũtũra nyinaga rwĩmbo rũmwe tene na tene. No reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũtũririkanaga tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maitũ ma kawaida, na tũkinya tu wambĩrĩrie kũmenya ũrĩa ngwĩka nĩgetha ndĩ promote, ngwambĩrĩria gũcautĩra andũ na kũnja nĩgetha ona niĩ mamenye ndĩkuo, mamenye potential yakwa. Aca, gũkĩrĩ Ngai ũĩ potential ĩrĩa wĩnayo. Rĩrĩa Ngai atũmire Samueli akĩmwĩra thiĩ kwa Jesse, kũu kwĩna andũ na kũu nĩ kwendenda kũruta mũthamaki wa Keri ũrĩa ũgũsucceed Saul. Ngwĩciria Samueli ndarĩ na thĩna. Family ya Jesse ĩkĩũĩkaine, marĩ njamba cia ita, marĩ arũi, na agĩthiĩ. Na reke ngwĩre nake Jesse ndarĩire marĩu, akĩmarehe kũrĩ Samueli nĩgetha amone. Niĩ Ngai nĩ andathimĩte imwana ciĩ haha, no reke ngwĩre gũtirĩ ona ũmwe warĩa marĩ karaũ Israeli thĩinĩ wa ciana cia Jesse woirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũririkanaga in our daily routines, kana thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma kawaida. Ona twaga kwĩreharehe mbere, ona twaga kwĩambararia, agatwambararia. Samueli erire Jesse, tũtingĩikara thĩ, ũndũ ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere, kau mũraiga ũhoro wako, kau kariganĩire, gatokete haha nako tũigue rũgano rwako. Gakĩrĩ kamũndũ kanini, karĩ kamũndũ despised, no Ngai nĩ akũririkanaga kũrĩ ũrĩ.
ukiruta wira reke ngwire ku nikuo Ngai egukuruta ukihura hustle cia biashara ciaku angikorwo utaga wira wa mwako kana hihi ni kuhukaga ku nikuo Ngai egukuririkana hari uri Samueli amwirire ni gutumano athiagirwo kuria ari Ngai arutire Daudi kuria ari onokorwo ni ariganirwo mugeni munene ta Samueli agiuka kwa Jesse Ngai amurutire kuria ari. My brother, my sister, Ngai ndegũkweheria harĩ ũri nĩgetha kũhingũrĩre mĩrango ũrĩa ũrenda kũhingũrĩre mwaka ũyũ. Ngai no age gwĩka kĩũndũ kĩnene nĩgetha kweherie, no reke ngwĩre egũtũngana nawe thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka, egũgũtũmanĩra kũu ũriganĩire, kũu nĩkuo Ngai egũgũtũmanĩra na gwĩte. Na Daudi agĩũka, Ngai akĩra Samueli ndũgate taimu rĩngĩ, oya kamwana kau ũgaitĩrĩrie maguta, nĩngũkahe rwĩmbo rwerũ. Hwaĩ-inĩ makĩaria nĩngũkorwo ndĩkahete rwĩmbo rwerũ, gatigĩkorwo gakĩina ũhoro wa ng'ondu ũrĩa iranunga kana ũrĩa nyamũ irathumbũra ng'ondu ciako. Aca, nĩngũkahe rwĩmbo rwerũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo rwerũ, na ngwĩciria nĩkĩo Daudi arĩkire Psalms 40 ikoragwo very beautiful. Augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40, ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, ũguo ngirĩrĩirie nake agĩthikĩrĩria akĩigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ andutire irima rĩa mũro thĩinĩ wa ndoro yarĩ ndenderũ, agĩkinyithia magũrũ makwa igũrũ rĩa ruoro rwa ihiga, na agĩtũma ndĩhande wega. Ekĩrire rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa, rwĩmbo rwa kũgoca Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra, nao makĩhokaga Jehova. Amen. Ngai ũtũheaga rwĩmbo rwerũ. Ngai agĩcenjia rũgano rwa Daudi in front ya brother ciake arĩa marĩmũdespicaga makarigwo nĩkĩ tũgani. Ngai akĩmũhe rwĩmbo rwerũ, akĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ rũrĩa Ngai amũririkanire ariganĩire rũru-inĩ. Ngai akĩmwambararia in front of his brothers. Reke ngwĩre Ngai egũkũririkana kũrĩa ũrĩ, Ngai egũgwĩtanĩra kũrĩa ũrĩ. To nginya ũtũme CV yaku, to nginya shout nĩgetha wonekane. Ngai egũkũririkana kũrĩa ũrĩ, tondũ nĩ Ngai ũtũririkanaga thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma kawaida, na agatũhe rwĩmbo rwerũ ona gũtũngana na Goliath. Daudi atũnganire nake maũndũ-inĩ make ma kawaida, ndathiĩte gwetha njamba ĩno nĩgetha amenye kana andũ nĩmekũmenya ona niĩ ndĩ ũ. Aca, atwarire brother ciake irio. Ndathiĩte kũrũa, atwarire brother ciake irio. Arĩa maganaga ũrĩa mekara hwaĩ-inĩ nĩ kũra morire mwana Goliath, no nake Ngai akĩmuvu ngoro ya Daudi akiuga aca, ndangĩka Ngai wakwa ũguo, akĩrũa na Goliath na Ngai akĩmũhe kamweke. Ũgũtũngana na Goliath waku thĩinĩ wa maũndũ maku ma kawaida, Ngai egũkũhe opportunity ya kũhingũrĩrwo mũrango thĩinĩ wa maũndũ maku ma kawaida. Ndũkeambararie, ndũgetwaratware mbere. Reke ngwĩre Ngai nĩoĩ harĩa ũrĩ na nĩegũkũririkana in whatever situation kana circumstance wĩ thĩinĩ wao. Nĩ tondũ wake nĩ Ngai ũtũheaga rwĩmbo rwerũ na agatũhingũrĩra mĩrango ya ũhotani. Ngai agĩrogocwo. Reke tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũtũheaga rwĩmbo rwerũ. Ndĩraririkana my brother na my sister arĩa matũrĩte na one testimony for too long, mageria kũrora makarigwo nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ ingiuga Ngai anjĩkĩire. Arĩa angĩ makĩheana maũira ma maũndũ manene marĩa ũramekĩra, o magakinya handũ makarigwo Mwathani kaĩ mariganĩire. Na nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we nĩwe waririkanire Daudi arĩ rũrũ-inĩ, ndarĩ kwao mũciĩ rĩrĩa Samueli okire nĩ gwĩtwo etirwo. Na maita maingĩ nĩ tuonaga ta tũriganĩire na tũkageria gwĩka maũndũ nĩgetha tuonwo kana tũririkanwo nĩ andũ. No hoere my brother na my sister arĩa marikĩrĩria kayũ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũngĩteithia kũmenya atĩ nĩũĩ harĩa marĩ, nĩũĩ mawĩra marĩa mararuta, nĩũĩ kũgiĩka kũrĩa maragiĩka, nĩũĩ kũrĩa mariganĩire, na tũrĩa watũmanire nĩgetha Daudi etuo kuma rũru-inĩ oke aitĩrĩrio maguta. Mwathani, kahinda kao ga kũhingũrĩrwo mĩrango, kahinda kao ga kũheo rwĩmbo rwerũ, no ũrĩ maruta kũrĩa marĩ, no tuĩke wa kũmaririkana na kũmeka wega. Twĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũratũhingũrĩra mĩrango mĩerũ mwaka ũyũ wa 2022. Wĩtũrathime no korwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe, maũndũ marĩa mothe tũngĩka magacĩre marĩ mbere yaku, na tuone hotani waku ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa na twakũnenehia Ngai wa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Kristo Jesũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai ũtũheaga
rwĩmbo rwerũ. Karathi Harun, my brother, nĩ ndakena nĩ gũkuona. You are a blessing. Josephat Kimani wĩ kĩrathimo, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my brother. Semian Longai, Ngai akũrathime. You are a blessing, brother. Na Kamomre Ngogoyo, nĩ ndakena. Welcome back. Nĩ ndakena nĩ gũkuona ndugu yangu. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũhe